timu ĩrĩa yathĩtwo nĩ igoti kũrũgamĩrĩra mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa marigĩtarĩ ĩgĩtongorio nĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ na kĩama kĩa mawakiri ĩrauga kũrĩ na makinya makinyũkĩtio igĩrĩ-inĩ rĩa kũnina mũgomo wa marigĩtarĩ. The mediation process has continued for the last 1 week and the Honorable Court does have a report in your files, I believe. Progress report. And this is a progress report. Ona kuhana ũũ nĩ merire igoti kũrĩ na maũndũ matarĩ maraiguanĩra na koguo mahoya maheo ihinda makĩria. My client is only willing to give probably 2 days. 2 days to for further mediation. For further mediation in the process. So I would urge my landlord friends that we give the mediators until next Thursday. I think that will be about 7 days. Akiruta mũrugamo wa igoti mũcirithania Hannah Okwengu augire na wakorwo nĩ maramenya Kenya nĩ marahera nĩ harĩ bata gwetha kĩhonia gĩa gũtũra na koguo amahe ihinda makĩria. We therefore give orders for this matter to be mentioned again on the 2nd March 2017 with liberty for the parties to file a report and have an earlier date should an agreement be reached before 2nd March 2017. Thiko 41 kuma marigĩtarĩ magomera wĩra gũtirĩ kũroneka kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ gũkũ igoti rĩkĩongerera ihinda rĩa thikũ 7 kũrĩ timu ĩrĩa ĩratongoria mĩario gatagatĩ ka marigĩtarĩ na thirikari. Ona mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere mwĩhoko wa marigĩtarĩ kuona ũiguano ũyũ wa 2013 ũkĩrutithio wĩra wahota kwaga gũkinyanĩra kuona thirikari ĩhinyĩrĩirie ndĩngĩhota kũrutithia wĩra. The court's guidance on this was in a way tending towards signing a new CBA because they recognize clearly that this one was not implementable. And then you see the ruling of the court was to give us time to sit and negotiate. And this is what the Ministry of Health has been sitting to negotiate and sign a new CBA. Unfortunately, that has not happened because the doctors, as their stand is, we want the CBA of 2013. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona kana marigĩtarĩ nĩ mekũregeria mũrugamo wao na metĩkĩre kũgĩa na ũiguano mwerũ na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.